Owejaga muno koyana. Mother, mommy, maga emotiga koto. Na nyamo dia maiga say idajera mother maga emotiga koto. Digino ka taneo musaka mukorwatara mother mami gai yani muhaya shia deti mamwa jigwa mother ai neto emwekwa gai yani leo joy yako ni tumaga meno okonywa tu okonywa mother dinner yawe dikore omothe na rĩngĩ na rũciũ kĩreke ngenywe no njũragia atĩrĩrĩ njohi thĩna mahĩtia ma njohi nĩ marĩkũ niĩ rĩ na mũndũ ũcio ũkũnyuĩte ndubia rĩ ngũrani ĩtokorea inyuĩ ndigithagiai mother ndũramenya rũciũ nĩ kanitha nawe wa ngirodi maandĩko maugaga tũrekanĩre mother ikorera tu ũhe irio niĩ no ndĩre no ndikorera ũmũthĩ kaĩ ngĩnyue njohi tondũ njohi ndĩrĩ hĩndĩ ĩgakũ-betray na by the way ndikwenda irio icio cianyu ona nĩ ndathiĩ gũkoma ũcio mũtu wa ngima kwanja ndagĩtarĩ maraugire wĩna gluten